kavindari gaka ni turari ria Kairuri na guku ni gicigo bunge kia Manyatana togura na vuvari yakwa arimi mwenari uyu na aria maremaga macani no mathite na mbere na gwikirira urito urimi uyu wa manjani kuona kwi gatagati ka maundu maria mekaga migundari yao urimi wa manjani no mabecaga umithio munene wa kimbesa no ati kunaria uguo nundu wa ikinya ria thirikari ria kwenda kuongerera goti thini wa sekta ino ya cai arimi amwe ni marego makinanua ni goti ucio kuona sekta ya cai kuringana nao ndikoretwo ikimareva mbeca kana marivi mega ma majani ora uretikira thirikari gukorwa ikimongerera magoti guku arimi amwe makiona korwo mena mawoni ngurani iguru rigie kuongerera kwa magoti thini wa sekta ya cai ni thirikari yugite gitumiga gore kiongerera cai ni kutigirira ati ni maravota kuona mbeca cia kuvota guciria thoko ya macani mavururi ta China vamwe na mavururi maria mengi ikiririkana bara gatagati ka vururi wa Amerika na Iran uthukitie thoko ya majani kavindari gaka kuria majani ma vururi wa Kenya menda guona nuko turegua ati thirikari nenda kuongerera goti uria gukora twika ni 0.8% iyo ni bakuvi 1%. Kiuria ni ati kavinda gaka ni kavinda kara turegua na kuria kwina mbara na kuria thini wa thisi Arabu na Amerika koguo nginya mwaka uyu tira expect mbia nyingi muno thini wa manjani macoka matongerere goti thini wa manjani mama riu kiuria ni ati to niguo turo umite indo itiragurika ndukari icio ni ngari nacio ithire na mbere wa ikivanda thini wa transport tucoka tuongerwe goti twi tukaumirira ku na riu ni magoti maongererwa mama gutari marongererwa sasa majani marenda kuongererwa magoti tukira mwananchi kwara kuithua murigo munene kumukira na tukuthie murigo munene gutukira tukona wega ingita kava ro manjani tutigana naguo tondu mbunge twathurira matiukaga gutwita papyrus kiria ya tukaga twitwa tuigwe ora turenda no tukumatuma okamagenda kura kuvitugia maundu mataramenya maravitukia maundu ma mwananchi wa kawaida kubana ta ni magoti mau makongererwa ni manjani tembota kurima nengiuria tu magoti mau matigekirwo manjani ri tondu mekirwo manjani ri indo cionthe ni mba wega muno uge wa arimi a majani kuma mwena uyu wa Kairuri maragu ati kavindari gaka magoti marimo kuvururire kana ngarama ya muturire iguru muno gwitikiria thirikari kumongerera goti thine wa sekta ya cai ire maroragia iguru muno kuvirithia na mbere miturire yao kavindari gaka ni korangisho ngicokia mwaro kwewe we studio ni Peter Dennis fundi Negatho ucio ni Dennis Fundi kuma mwena ucio wa Embu agitwe uge wa aikari a mwena ucio na tondu riri ni ikireka ria muthia ndenda bwana Wanyuike ukorwo gitucurira hihiri urona tariki kingihota gukorwo ati kingihota gutigirira arimi ni makorwo magithikiririo na njira ria yagirire tondu tugithikiriria ndereti ino yothe mugambo wa murimi hatire handu urokira thengi muno undu uria ingigweta tondu ni kumenyekete murimi wa macani ndathikagiririo na gutiri mundu muthikagiriria na murimi wa macani arehagira bururi uyu makiria ya bilioni 100 na ni mbeca nyingi muno thirikari ni yagirirwo guthikiriria kiriro kia arimi na matige gwika maundu by force tondu ndwa mbere igoti riu ria 0.8% riekirirwo thuru T-board tondu T-board niyo ya pressure isaga uhoro ucio na nigetha mbeca icio makione mbia cia gukita that department ya thirikari na gutingihoteka murimi wa macani arimi aria angi makiheo mbeca ni thirikari mathie mageke maundu mao na ithui arimi a macani ni ithui tura contributera kuhe thirikari mbia kana gutinio mbeca magoti ati nigetha tukite maundu maria thirikari yagirirwo gukita na uhoro wa gukorwo ta kindu ta research tondu igwa hena uhoro wa research maundu macio magirwo gukitwo ni mbeca iria turihaga cia magoti na ni turihaga 30% withholding tax na ikoragwo ci mbeca nyingi ungitara na kiro iria tukoretwo tutwite riu arimi a macani thina uria mari naguo tondu abunge aitu maita maingi matithikagiriria tucoke tuke mwena wa thirikari
department ta ya T-board he maundu itathikagiriria na no ithukie sector eno no ni wega guthikiriria nigetha murimi we mwenyewe ri aheane undu wake handu ha gutura magoti-ini tuthiaga magoti-ini tukorwo ni turathikiririo na undu uria ungituma sector eno ikorwo ni irahota gwitiria mathina maria mekuo tondu kwina mathina maingi hari undu wa gweta na no nyende ukorwo gituthereria hari magoti maya mothe murihaga ri ni kana magoti maria mukoretwo mukiriha ni muonaga ta mamuteithagia inyuĩ tugiuka ni uhoro wa barabara na maundu mangi gutiri undu ona umwe ingiuga ni thiini wa sector itu ya macani na mostly factory itu nyonaga undu ona umwe thirikari itwikagira ukonie magoti macio ndoiga ni turihaga 30% na 30% ri hena magoti mangi turihaga hindi ya turagura diesel na for example factory itagwo Ndarugu ina mathina ma gukorwo kuu thitima ni ciuraga muno na thitima ciora ri ni tukoretwo tukigeria kupush ona mubunge na andu aria angi aria mangituteithia nigetha twakirwo station hakuhi nigetha thitima at least citige kura factory iyo tuthiaga cai na kindu 50% ya kiria ya energy iria turahuthira ni diesel na ni ugwati munene muno tungikinya hau ati production itu yothe mbeca citu ciothe turatwara mwena wa diesel tondu ndirona ithari tutengeretie gututengeria ndenda nguhe sekondi 30 ukorwo ugiturikiria na ciugo ciaku cia muthia muthenya wa umuthi. Thank you muno. Wa mbere ciugo iria ndina cio ni cia arimi akwa a kuria Theta na Ndarugu na riu still arimi aitu a East of Rift ni twagirwo kunyitana na nigetha twarie uge umwe na urumwe witu kana urumwe witu ta arimi a macani ni ugututeithia tondu macani nimo matuteithagia koguo arimi a kuria Theta na kuria Ndarugu uguo mathiite matunyitiriire na ithu tukamanyitirira tuthi na mbere na wira ucio na nigetha Ngai witu athie na mbere agiturathimaga na andu a East na ona West hamwe tondu gutiri mundu uratuika ati ti murimi othe ni arimi andu a East na West othe arimi ni magirwo kwarahuka na nigetha marore kiria kiri mbere-ini yao miaka iria guka. Thengiũ muno. Ndenda guka kuri we Wambugu ndirona twina ndagika ta igiri uguo ukorwo ugitwira matanya maku ni mariku na ni mwihoko uriku winaguo uria ungiteithiriria kwarahura urimi wa macani bururi-ini? Ni wega matanya makwa wa mbere ni ati murimi wa macani abatie age gutua cai thiku igiri kana ithatu nigetha minister uria wiho ni Mugikuyu gwitwo Kagwe atigio kwaria maundu ma thirikari amenye atigetie miaka iri thirikari ino tumeingate atetere murimi wa Central Kenya na tondu ni njui ni iguaga Inoro ni kumwira ona Kenya ni magacai taru we na cai kuria gwitu kuria Karurumo kwa minister the former minister Michuki macani macio aikorwo ni ekurengwo igoti onake ni kuonania ta Mugikuyu ndaratuteithia undu uria ngingera kuga ni ati ithui murimi wa macani tutikurima nyamu ici cietagwo ngamira kira tukuga ni ati ona mundu wa ngamira riu ni ambia gwikirwo igoti tokyo gituka murimi wa macani riu ni akorwo ri mundu ikuria kianjuruta wa Murira na wa Kamae kugituika ni athuri mena miaka 80 gutuike ati riu mekwambia kugirirwo magoti kwa miciiri ni ngombe mekwendia kana ni macani megukonya uria tukwenda kuga kana uria kwenda kwira thirikari na njĩra mbunge ĩrĩa tũthurĩte nĩ wega gũtetera mũrĩmi wa macani o ta ũrĩa andũ arĩa angĩ matetagĩra arĩmi ao aigwa ta rĩu na gũkũ Mara Masai Mara tũronire gavana wa kũu na mbunge ya kũu mauga magoti macio nĩo marĩrĩhagĩria na thirikari ĩraigua no ithuĩ no gũkena tũrakena tũkĩhũrĩrwo rũhĩ na tũgĩta mũthamaki wa mũthamaki tũkĩmũtũgĩria rĩrĩa atũhinyĩrĩria koguo ndakuga ta Mũgĩkũyũ tunyitane ni undu baba itu wa ruriri ugwitwo Gachagua ni atutaiteire macani muno na twathikiriirie ya mai na mheshimiwa Mirango na riu tonda kiri kuo
jeshi ciake amethu na nyutu manyitane matetene mũrimũ wa macani matongoretio nĩ Mĩrango. Ingĩriganĩrwo mũno nĩ gũcokeria mheshimiwa witũ wa kũrĩa Kanyoni Green City ithaa gũtũtengeria ndagĩka ĩmwe ngĩrĩkĩrĩria onake nĩ mũirĩtu ũrutĩte wĩra mwega mũno. Thank you. Mheshimiwa Giciti nĩ ũrutĩte wĩra mwega na hau arenda gũthiĩ nĩ tũkũmũkinyia kabisa na Ngai wa muoyo arathime ino. Thank you muno. Ngwĩciria no nĩ ndereti tutangĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ mũngĩtĩkanĩria naniĩ no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩmũrĩka na gũtigĩrĩra atĩ makaya ma arĩmi nĩ makorwo makĩiguĩka. Niĩ mwena nyuma na Charles Wanyoike ũrĩa nĩ chairman wa ithĩi cia Theta na Ndarugo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, noho no nyuma na Wambũgũ wa Gacunjĩ ũrĩa nĩ mũrĩmi wa macani kũrĩa mwena wa Kanyenya-inĩ Mũrang'a, na wa mothe wa bata mũno ũrĩa wakorwo ũkĩiguĩka mũno nĩ ũhoro wa arĩmi gũkorwo magĩthikĩrĩrio, no kwa ihinda rĩrĩ ndenda gũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki nĩgetha nao makorwo magĩtiriha. Thengi mũno wa Mbũi na ithuĩ ndagĩka icio ciatiga tũkorwo tũgĩtiriha mũno. Kenya njĩrĩrie nawe mheshimiwa igũrũ rĩa moritũ marĩa mothe twarĩrĩria na maũndũ marĩa marahanĩka kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate, mbunge nene ya bũrũri, hena kĩhonia, hena gotheri tana rĩtagwo na Gĩkũyũ mũkuru Munyakora ngoragwo ndĩ naguo kana tũnaguo rĩ kũrĩa Kirinyaga nĩ tũkoragwo tũna mheshimiwa ta Gacairi wakiri koguo na maũndũ mangĩritũ barĩ mwe rĩ ona ndĩngĩkorwo ndĩtana wakiri ndĩbĩte rĩ ndĩrwo nĩ mheshimiwa Mathenge rĩ nĩ tũbotaga gũteng'era igoti-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ tacio na kũu nguga kũna mwĩboko na nguga kũna mwĩboko nĩ ũndũ tũkuo tũtingĩkĩra arĩmi ningĩ gũtĩna mwĩboko na nĩ ithuĩ tũkuo tũkũthiĩ na mbere na kwaria tondu mũrĩmi atũthurire atwona onaga kĩbonia kĩa mathĩna make na njĩre mũrĩmi wa macani ndĩkuga atĩ rĩu aigue nĩ anoga tondu ibinda rĩrĩa marĩmĩte macani ndio rĩtũrĩrĩ inene na njuge nĩ tũkũthiĩ na mbere na kũmarũĩrĩra nginya tũgatigĩrĩra mũcoki akorwo kũmũre bata nĩ mũrĩmi wa macani ona arĩa maratũbinyĩrĩria ta rĩu ambunge mangĩgathiĩ kũbĩtũkia watho ta ũcio mambĩte kũnyua cai umĩte kũ mũrĩmi wa macani koguo na nĩ ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ sadifa ati mundu uria uragutũria ni ũramboka nina uga ngejuge tuna thina i team icio rigwikirwo ri watho uria finance bill section 29(9) urenda kube commissioner general watho wa kuthibitukira third party kugobopulate taxes ugu ni uruga mutumia ucio ararira mugunda-ini wa macani uyu ni mubetwa agakora aretirwo kiratathi agirwo ni gucaina kero igoti riake ni gwika third party ni mao ni ta bengi ugu kuwa mucoki ni uricangirwo mbia cio biki ucoke uke uigĩrĩrwo igoti nene muno ona utabikanĩtie nĩ ũndũ nĩ woneka tona mbeca na thĩinĩ wa andũ wa kĩrũgĩ gwĩtwo bengi ũndũ mũru mũno na ngĩrĩkĩrĩria mũcokie kĩaria biũ rĩ no nyende kuga bena bata county government cingĩrĩre ũndũ ũyũ nĩtige kũgĩra mbia cia arĩmi ma macani gũte ũndũ maramekĩra barabara marakoririo ikĩthondekagwo nĩ ithĩi cia macani kũgwitĩrwo kanda gĩkeno mbere rĩ matiambe mateithie mũrĩmi wa macani tariũ ndĩ gavana rĩ transport ya ũrĩmi wa arĩmi wa macani ngiuga mũterere bagakenda ũgamĩrĩre mwena ũyũ ũngĩ ũgũra extension service iria gũtarire Kenya mbende mũnengere mwambe mabũthĩrie mĩrigo rĩrĩa makeũkĩria rĩ mũcoke mũikare thĩ nao public participation gũtĩria rĩako nĩ thirikari ĩtagwo andũ athatũ ana atano makabeo ciringi 500 magacainithio maratathi andũ arĩmi magatũra mena thĩna na koguo ndĩngiuga atĩrĩrĩ public participation yo nĩ igoti riugĩte to nginya ĩkwo no yagĩrĩirwo nĩ kuonekana ĩgĩkwo koguo nĩ bandũ barũgagwo mũno mũndũ ũrĩa arĩ bata nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrarĩma macani ona ti mũrango ndagetwo ona ti director kana mao nĩ mathiage kũ mũrĩmi tondũ mekuo aĩkorwo rĩrĩa kurĩire ikio iratathi rĩkinyagĩra o mũndũ nginya arĩa me thibitarĩ rĩ gĩtũmi gĩa public participation ya gũkinyĩra o mũrĩmi nĩ ndũĩ akorwo thirikari nĩ ĩrenda na bau bangĩ wakorwo nĩ mũrenda kũiganania arĩmi mutige gũtageti arĩmi arĩa mararĩma indo kuma kĩrĩma peke yake mũkuga nĩ mũrarĩmia magoti nĩ tũramenya mũtirarĩbia mbũri na ngamĩrĩ igoti no twende tũiguo na moi makĩnegena nĩ mararĩbia igoti nĩ tũramenya mũtirarĩbia mbembe igoti arĩa marakũria mbembe koguo ithuĩ mwana ũmwe tĩndĩrĩ tũtuĩke mũndũ wa kĩrĩma nĩ wone thũkũmagĩra thirikari na gũtĩ kĩndũ warona. Thengi mheshimiwa, asante sana. Regina tũkĩrĩkĩrĩria thirikari no nginya yũnganie magoti ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ndikana tũrĩkĩrĩrie nawe gũtũtarĩria ĩngĩgeria atĩa gũkĩiganania maũndũ maya nĩgetha mũndũ gakĩhinyĩrĩrĩka mũno no ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ningĩ kĩone mbeca cia gũgĩtũthondekera barabara na kũgũra ndawa thibitarĩ-inĩ. Nĩguo nĩ tũkwarĩtie tũkaiga atĩ bũrũri witũ ũrũgamagio nĩ informal sectors na andũ aya othe acio nĩo marũgamĩtie bũrũri wa Kenya. Koguo hau thirikari no mũhaka rĩrĩa marabanga mageka balance ya kuga tũgwĩkĩra magoti haha naho haha tũ support ona mũrĩmi.
riu uhoro wa items hingo twairĩtwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru a pharmacy makĩrwo nĩ mekwamba kwehererio items ngwĩciria hau nĩho support ĩrĩa nene ngĩũka no rĩu kuona atĩ KRA nĩ mathiĩte mafactory-inĩ kuga atĩ rĩu macani manyu no mũhaka makorwo makĩingĩra items nĩ ũhoro very unfortunate kũigua chairman akiuga ũndũ ta ũcio na nĩ ngũhope kaũndũ ta kau no kahote kũrorwo. Magoti maya mangĩ maingĩ o mwaka atĩ kwĩna magoti merũ kwĩna pressure njerũ is a wish atĩ maũndũ ta mau no mathiĩ makĩrũgamaga na kwĩna kũndũ kũngĩ kũngĩhũthĩka kurora kana no magoti no mahote gũkĩoneka makĩria but farmers na sector ici cirenda kũrũgamio no ciambe cirekwo ciĩrũgamie and there are so many ways na ningĩ ngũroraga igoti rĩu rĩa 0.8 rĩrarehe 1.2 billion 1.2 to 1.5 billion gwĩciria ũcio na nĩ mbeca thirikari ingĩkĩona ikienda gũ support mũrĩmi koguo maũndũ mamwe no mage burden imwe no ciage gũtwarwo harĩa nigetha mũndũ akĩhote arĩmi makĩhote kwĩrũgamĩrĩra. Asante sana. Thank you. Nenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya ageni arĩa nyuma nao mukĩro ũyũ wa studio Mheshimiwa Kamau Mũrango nĩ senator wa kaunti ya Kirinyaga na Ndagĩtarĩ Regina Kĩng'ori nake nĩ mũtaramu wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ na niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki reke tũrĩkĩrie hau kumana na mathaa nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Ikua Wamboci no gũcokia mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio nake Wambui akugĩre ũhoro. Ona niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga no gũkwendithĩria kiumia kĩega na toguo Mũchoki auga Ikua Wamboci nĩwe ũroka haha na nĩgetha akorwo agĩkũrehera mohoro marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra metha-inĩ ya mohoro gũkũ kwa Inooro TV. Njĩtagwo Wambui wa Macharia ngĩkwendithĩria kiumia kĩega wĩ wa bata.